witå wa Sky Kibo TV nä tuoka rĩngĩ nigetha twaranĩrie. Nĩ twendanĩte mũno na nĩ tugaga nĩ tũkwenda kwaranĩria maita maingĩ. Naguo nĩ ndoka rĩngĩ ndĩ Grace wa Mwaũra ngakena mũno ngĩũka nigetha twaranĩrie. Ndĩrakwĩrire ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkoragwo ũrĩho maita maingĩ. Tũtingĩnoga nĩ kwaranĩria tondũ andũ mararanĩria nĩ niega nĩ mateithanagia na ndũgũ nĩ makinya. Ũguo nĩ wega gũikaraga tũkĩaragia hingo ciothe. Ũkĩrĩ mwega rĩu thiĩte na mbere na gũkwĩra Merry Christmas na ngakena mũno ningĩ nĩ gũka gũkwĩra o maũndũ mega o marĩa tugaga atĩ nĩ mokaga o mũthenya. Ndĩrenda gũ-sanitize like kawaida nĩ tondũ nĩ wega kũmenyera routine ĩyo ya gũ-sanitize tondũ gũ-sanitize nĩ kĩndũ kĩega mũno na kĩa bata. Alright, njũkĩte rĩu ũmũthĩ rĩ twaririe ndeto cia Christmas na rĩu nĩ tũkwenda kwĩharĩrĩria ũhoro wa kũingĩra mwaka mwerũ. Na mwaka mwerũ nĩ tũĩ nĩ tũtigaga maũndũ marĩa mothe twarĩ namo mwaka ũyũ ũngĩ nigetha tũhote kũingĩra mwaka mwerũ twĩ fresh. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ tũkwenda kwaria rĩu ũhoro wa kwĩharĩrĩria na gũikara wega na kũmenya tũmaũndũ tũmwe tũrĩa tũngĩenda gũtigana thutha nigetha tũingĩre mwaka mwerũ tũrĩ erũ na twĩna attitude njerũ. Nake Ngai atũteithie. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ watũhe kanya kangĩ ga kwaranĩria na mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa, andũ a bata mũno arĩa matũmaga show ĩno yagĩre na ĩkorwo ĩna ũrugarĩ mwega. Marathime na ũtũrathimanĩrie hamwe na ũke nigetha twaranĩrie hamwe nawe tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩ tũĩ we Ngai nĩ ũtũkinyĩtie haha na ona kwaria na mĩhũmũ ĩno twĩ nayo kanua gaka tũrahũthĩra rũrĩmĩ rũrũ tũrahũthĩra, everything that we are using, oh God, pertains you. Ũguo nĩ twacokia ngatho na tuuga nĩ wega Ngai ũrogocwo na ũrokumio. Amen. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Sky Kibo TV ũmũthĩ ndĩrenda twarie ndeto cia ũhoro wa kwaga kũrakara na ihenya na repercussions cia kũrakara na ihenya kana maumĩrĩra marĩa mokaga nĩ ũndũ wa kũrakara. Na mũno makĩria ona mũndũ ũcio ũrakaraga Biblia nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa yugaga kana maandĩko kũrĩ ũndũ maugaga ahana mũndũ ũcio ũrakaraga ũrĩa ahana. And we are all to blame. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaraga no ningĩ nĩ tũkwendwo ona maandĩko nĩ matwĩraga tũtigatukithie na marakara. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrakara tondũ ũguo nĩ it's nature. Ũhoro wa kũrakara ona Ngai nĩ arakaraga ona everybody nĩ arakaraga no nĩ kũrĩ na ũgwati wa kũrakara na kwaga control. Ũguo ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa ũrĩa mũndũ ũrakaraga ahana na nigetha twethe kĩhonia na tũngĩka atĩa nigetha tũhote gwĩ control even ihinda rĩu rĩngĩkinya rĩa kũrakara rĩ nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhandle anger, twagĩrĩirwo nĩ kũhandle ũhoro wa kũrakara atĩa. Na gũthoma maandĩko manini mũno marĩ thĩinĩ wa thaburi wa thimo nĩyo Proverbs thimo 25 na nĩ ngwenda gũthoma mũraini wa actually ni 28. It is the last one in that chapter 25 and 28. Ikauga kaundu kega muno, kaundu karandeithirie muno na ndiraigua nĩ ngwenda kũgarũrũka tondũ mũndũ ũcio ũrĩa arerirwo ndanerwo wega nĩ maandĩko na ndiraigua nĩ kĩndũ kĩũru mũno na ndaigua nĩ ngwenda kũgarũrũka na nĩ ngwenda Ngai andeithie ngĩingĩra mwaka mwerũ ngorwo ndĩ mũndũ ũtakũrakara. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ o tũgĩthiĩ na mbere no ũrathiĩ na mbere na gũ-subscribe on our channel. Subscribe to Sky Kibo TV, follow, be a follower, like and share, and God will bless you. Hingo ciothe rĩrĩa tũkwaria ũkatwaranĩrie ndũkaumage hau ndagũthaitha ũta-subscribe na ndũkage gũcĩra mũndũ ndeto ici nigetha nake mũndũ ũrĩa waigua akaigua. Maandĩko makauga atĩrĩ nĩ ngũthoma rĩu 25 and 28 nĩ thimo Proverbs. Mũndũ ũrakaraga na ihenya no ta itũũra rĩmomorangĩtwo rĩgatigwo rĩtarĩ rũthingo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokera rĩngĩ. Mũndũ ũrakaraga na ihenya no ta itũũra rĩmomorangĩtwo rĩgatigwo rĩtarĩ thingo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩendaga gwĩciria ũhoro wa itũũra rĩtarĩ rĩmomorangĩtwo in the ancient times, hĩndĩ ĩrĩa andũ maikaraga Aisiraeli na mĩako ĩrĩa yakagwo tene. Every city yaikaraga ĩrigicĩirio na rũthingo. Na for example no tũigue ũhoro wa rũthingo rwa Jericho na nĩ tũĩ every city
even the city of Jerusalem na all cities ni ciarĩ necessarily no nginya ingĩakorwo na rũthingo tondũ ũguo nĩguo kwari na ũguo rĩ rũthingo rũu rwakoragwo rwa kũrigĩrĩria thũ itikaingĩre itũũra-inĩ rĩu. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrakaraga na ihenya ũhiũhaga kũrakara rĩ na ndangĩhota gũ control anga yake rĩ ahana itũũra rĩ rĩmomorangĩtwo rĩmomorangĩtwo rĩgatigwo rĩtarĩ thingo. You can just imagine about a city without walls. Na tarĩ hĩndĩ ĩrĩa Israelites mathire kũrĩa Canaan na nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ mũno iria marĩ marũe nacio, ũguo no mũhaka ĩngĩamabindire kana no mũhaka itũũra rĩngĩakoragwo na rũthingo nĩ ũndũ wa kwĩrigĩrĩria thũ. Ona nĩ tũrona mũndũ ũgwĩtwo harĩ mũndũ wathire gwaka rũthingo akĩhoya rũtha Nehemia nĩ athire kũhoya rũtha nĩ aheirwo rũtha thiagakere itũũra rĩa rũthingo rĩmomorangĩtwo atĩ na arĩa mokire kũmũhe riboti mamũheire riboti akĩmaka mũno atĩ the city has been ruined na ĩtigĩtwo ũguo ĩrĩ ukiwa. Ruined nĩ gũkorwo nĩ momorangĩtwo thingo na ĩkaingĩrĩrwo hingo ciothe rĩrĩa city ĩngĩakorwo ĩtarĩ na rũthingo yarĩ target kana nĩ kwarĩ very easy thũ kũingĩra thĩinĩ wa itũũra rĩu. Kũrĩa njerekeire ngĩaria ndeto ici rĩ, angĩkorwo mũndũ ũrakaraga ahana itũũra rĩmomorangĩtwo rĩtigĩtwo rĩtarĩ na rũthingo rĩ, nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarakara rĩ tũmomoraga kĩ? Rũthingo rwitũ rĩ rwa ngoro citũ na meciria maitũ nĩ kuonania nĩ ikoragwo imomorangĩtwo and it is very easy for the evil one, for the enemy to enter into us. Na nĩma marakara no wone twambĩrĩria twĩ tũrakara tũnini tugaciara inegene tugaciara mbara ya mwĩrĩ tugaciara gĩko kĩũru mũno tugaciara nginya gĩkuũ o marakara. No korwo mũndũ nĩ ahotire gwĩ control wakira kana woya ikinya rĩa gwĩciria ĩhiĩ nĩ ndarakara mũno but Ngai ndeithia niĩ ngĩrie tũtũ cia kũrakara rĩ nĩ ndĩrenda ithuothe gũtikae kũgĩa mũndũ kwĩhũra gĩthũri haha including me. Ndĩraria ndeto ici, I need to rectify, I need to go to God with repentance na ndĩmwĩre Ngai njohera na ũndeithie rĩu nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njororo ihana ĩta nyama na ũnyũmbĩre ngoro ihana ta yaku, nyũmbĩra ngoro ihana ta yaku, nyũmbĩra ngoro njororo, ngoro ĩtarĩ hiũhaga kũrakara nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ndarakara nĩ ndairigũrĩrwo ndahana mũndũ mũirigũrĩre, ndahana itũũra rĩtarĩ rigicĩrie ona hanini rĩtarĩ na protection ona hanini. Koguo anga nĩ protection yeheragia, anga yeheragia ũndũ wothe ũrĩa we ũtũmaga ũkorwo ũgĩikara wĩ mũndũ mwega. Ũgakora hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na anga gũtirĩ na peace anymore, kanua gaku nĩ gatuĩka loose, nĩwarutũrũra ciugo ingĩ we nginya ũngĩcoka kũmaka weciria thutha-inĩ nĩ weka kĩũndũ kĩũru mũno. By the way nĩ ũĩ andũ aingĩ ona mekaga ũndũ nginya kwĩyũraga nginya kũraga mũndũ kana gwĩka kĩũndũ ũgacoka kwĩrira nĩ gũkorwo marakara maku nĩ magũtwarithĩrĩirie nginya wamomorerwo. Rũthingo rwaku rwamomoka rwakorwo rũrĩ thĩ. Niĩ nĩ ndamakire mũno ndĩronire maandĩko mandĩrera Ngai Mwathani ndeithia tondũ what is happening now ihinda-inĩ rĩ tũratũra rĩ tũrona marakara makinyĩtie andũ ha nginya tũkarigwo atĩrĩrĩ what is happening. Tene rĩ andũ nĩ kũrakara matarakaraga, kĩndũ gĩkĩ kĩratũma mũndũ arakare akoraga mũtumia rĩ kana akoraga mũthuri rĩ kana mwana akoraga mũciari rĩ kana mũndũ akoraga mũndũ ũrĩa ũngĩ just like that nĩ kũrakara rĩ nĩ what has, you know what the enemy knows ati mũndũ arakara rĩ nĩ irigũragĩrwo na warĩkia kũirigũrĩrwo wamomorerwo rũthingo rwaku rũrĩa rũkũrigicĩirie rwa wega wa Ngai rĩ tondũ marakara makorwo marĩ loophole ya kũingĩria ũru. Koguo gũtirĩ enemy maũndũ marĩa mothe arĩ namo hĩndĩ ĩrĩa wamomorangĩrwo itũũra rĩaku rĩa ngoro yaku nĩ marakara. Kĩndũ kĩrĩa kĩborwaga nĩ kĩndũ gĩothe kĩũru, irumi, mbara, kũragana, gwĩka maũndũ moru. Rĩu kĩũru kĩmũcibi kĩnene kĩa ũru gĩkauma ndeto icio thutha o cia kũrakara tu. Ũngĩcoka wĩkie maitho thutha uge nĩkĩ kĩrandakarĩtie ũguo, mũndũ ũcio ararakarire areka gĩko ta kĩu nĩkĩ. Tũkona atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mareyũraga nĩ ũndũ wa irio, kũrĩ mũndũ ũroraga mwana nĩ ũndũ wa ciringi ĩmwe, kũrĩ mũndũ ũroraga mũtumia
ni undu ni ekire kaundu very simple kuri mundu nginake woraga muthuri ni undu wa kaundu kanini ithuothe we are victims ni adiokete kuga ati hari mundu ndirauga we ni worakaraga no tarakaraga because we know anger eho na nikyo yaritio horo wayo na igakinya kwandikwo hana ni yandikitwo kundu kuingi muno ni kindu gikoragwo kiri muturire-ini wa andu na riu ri ni ndirenda atiriri mwaka mweru tugithi kuingira mwaka mweru to ni ho riu turi na mwaka mweru uyu ni ukwambiriria ambiriria gwicokaniriria umenye marakara maria urakarite na repercussions cia marakara kiria gitu warakara uria gwathire ambiriria kwita riu kamucemanio kana twiranaga twite wambiririe gwiciria hindi ndarakarire ri nari twakinyanirie ha na marakara makwa niki kionekire gatagati-ini ka marakara makwa akone nie ri ndi mutumia ri muthuri wakwa twatwaranire nake atia kuma hau gwathire atia ugakuraga ati umuthi utungiara raini njite andu hande mere o mundu athia kiugaga marakara makwa manjikeirio na ndakinyirio hana ni kurakara muthuri mwe gutwira atiriri muthenya umwe ni okire agiuka makineganania na mutumia na maneganania na mutumia ri akirakara na akiuga ni athie na athie ri ndathire gwika wega athire gwa timia angi na kuri mutumia uria aguire moko-ini make ri tondu athire ru na marakara mutumia ni anjira nyuma o maraya nani ni akuona ni hindi gwika to ndiikaga ndiraririkana andu acio magiuka sometime back miaka mingi mithirangu makiruta testimony iyo ati guthie tu kurakarania nikuo gwatumire oere makomari HIV positive no riu magituraga ati they are HIV positive na riu ni magithiaga makihunjagiria andu no ni marakara tu mari manini muno uyu akirakara akiringithania na mirango agithie ona mutumia ko noe warakarite aringithanie mirango agithie muthuri ni anjita mu maraya ni ananjira ngani ndirorura nake muthuri akirwo ni mutumia uma u maraya ringi agigicirwo ndauma u maraya whatever happened I don't know kana ni akiri gukandariku no we ugaga atiri ndekiti uguo no ki purpose kuria nguthie ona athire ringi mbai-ini agietha kimutumia magithie magikoma na magikora mekire no riu ndauga atiri itura riao kuma hau ri rikimomorwo muturire wao ukihana ni momorange na loophole yo ikirehe undu muru muno wa kuherithia nginya ciana undu muru muno wa kuherithia community tondu hindi ria warora watuika HIV positive riu ni murigo wa kururi hau ciana ni iri na ihoru inyue mutire na gikeno kiiganiru thank god adecho ni macokire gucokanira mario ri makinyitana makiona tukirere ni urandwaririe na ni ndirakurire urura agithie riu the only thing that we can do ni tucokanire tuhonoke tuhonoke wega tunyitane tutorie kiundu giki turi ithueri reke tutigage gweterera nginya rira kiundu kiuru kihanikire reke utigage gweterera nginya wirirage mwana wakwa ndiramuragire niki ukaringa mundu ndugwe muringaga akwe no tondu uma murakaru muno ri ni akua ukauma nyumba na marakarokera muthuri ni wathie ugithie na kuwu uguo gathie ugacemania na kiundu gitari kiega ona no ugwe na ngari ona no ukore mikora barabara hau wauma tondu ringi kuma tha njuru muno you know undu uyu wa marakara ri ugaciara maundu mangi moru muno ndenda kuga atiriri marakara ri matumaga mundu ahane ta nyumba momore momoreirwo thingo itura ri momoreirwo thingo riu gutiri kindu gitangiingara mufiristi oka no akuingira nyamu iria njuru cioka no ikuingira everything kiundu giothe kiria kiuru ni gikuingira tondu wi muiri kurire na reke ngwire tutikanareke na riu twaigua nitoicirie tona ndiraciguire ndirera ngai ni ngwenda I want to take a turn ni ngwenda gucenjia attitude yakwa ya riri marakara moka ri ona korwo no ndamuke kiundu ri ona korwo no njike kiundu ndagika iyo ri ni njagiriirwo ni kwaga gutukithia na ni njagiriirwo ni kwaga ku prolong na ni njagiriirwo ni kwaga ku join marakara maya na mehia mangi ningi moka maingi muno maguthukangia muturire wa mundu it is always good gwicokagira na we come back to our senses tumenye ati toni ndarakara ri ndimwitirie nima tondu maita maingi ugikarakara no hakoragwo hari kiundu gia kurakaria you cannot just be like that woman na kouru gurakare ehie ni hakoragwo hari okaundu kana gatumwo tuke kindo thiini wa ngoro yaku uhoro-ini wa marakara hari kiria gia ku provoke but what then tiga kwenda gutuma marakara macio matume oirigurirwo
ohana itura ririgoreirwo ritari ruthingo ni riuru muno ni nyonaga ona micine itu kuria tuikaraga micine ri ona kuria icagi-ini kuria turereirwo ri andu ni mekiraga turugiri magekira thingo magekira kihingo tondu ona mundu taumanania ya gwika uru ri angikora kundu kihingo kihinguranitio ri kana gugiikarite oro uguo na murango wa nyumba ri muhingure ri ona ringi mundu ucio ti muici no ni tondu ni kuhingure ri ni agutuika tempted kuingira. So what do I want us to do, or what do I want to say? Ni atiriri rekei tugerie ku guard ngoro citu, rekei tugerie ku guard meciria maitu even as we go ahead tukiambiriria mwaka mweru. Reke mwaka uyu mweru tu purpose ati ni ndirarega ni ndirakaraga no ni ngwenda mwathani undeithie gu control my anger, na reke ndigatuike ati anger niyo weapon ya gwika maundu tondu it is so unfortunate tondu mundu wothe wanarakara nionaga maundu ra mathiaga macokaga makarigiririo uru akorwo ni ciana mwana ni umagarire arahanyuka orite orari agathie ringi mwana ucio akagwa agakua akaringwo aciari magacoka akwirira everything in a repercussion yayo na ni ndiretwo ni ndagika ciakwa ni ciathira ni ngwenda gukinyia hau no ndeto ici no ngwenda guthie nacio session ingi uguo ngicoka ringi tuguthio na mbere na ndeto cia marakara nigetha tukinyiririe wega nigetha mwaka uyu githira tukorwo tutari na maraka tuhoe Ngai atuteithie na nigetha tuhote gukorwo tugithie wega. Mwathani akurathime muno. Ngwenda gukuringiriria gukwira thie na mbere na subscribe, don't forget ndukariganwo ni subscribe to Sky Kibo TV na shows ciothe iria iriukaga. Please do that and God will bless you. Amen.